Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wacege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10, Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wacege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa 5 kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo, wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma Ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu. Mũrata wa Ngai TV, nĩtũgĩe karĩko. Mwiroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ. Nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra. No ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengio Ngai nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova, mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengio Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya gatũrũme. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Lecho Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Caitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩa geragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake e moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rũa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rũa mbara cia kĩgongona gĩkĩ. Hotana Ngai tondũ ũtũũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete. Tũtigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika a gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, Kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we mũrĩithi wa ma, tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova, tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩrĩtĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩria ũndũ ũcio, ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo wĩra wa gũtungata nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mathaa maya nĩmo ma Mwathani na nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Na rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya ũnyite guoko arĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩkĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũra rĩa Mũnjeme, itũra rĩa Gathanjĩ, twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ, gũtiramakania nĩa moigaga itũra rĩrĩ no na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩ kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũra rĩrĩ rĩ rĩothe ndarĩrigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma ago na aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ itũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ na ũnene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkũririkania tũrĩ itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũgĩkũririkania tũrĩ itũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũraga nyũmba, nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩi Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũgĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũra rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ mũthamaki wa thamaki, we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa itũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete, ndeganĩte na hinya na ũthamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya na ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana, gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũra rĩrĩ Mwathani na ũrĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra andũ a itũra rĩrĩ tha. Wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia, ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru, tondũ nĩcio ũtũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ caitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũra rĩrĩ nĩ caitani, nĩ njohorete itũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa. Wĩ Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkĩingĩra tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ndĩcitheretie na mwaki wa roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twa hoi mĩhianano, na ngakiria tũnua tuothe twa ruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa caitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ona araika arũi mbara marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ohora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora athuri a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ohora atumia a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ohora itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri, twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithie andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Jehova kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ nĩwe nogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuohotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nawe koguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte, njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kũigua kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro, twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩ ĩno nĩ ĩtokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai tũririkane, nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wa ũhoi wa mĩhianano, na athĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ a kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe na acio maratukania wĩra waku, tũtirĩ hamwe na acio maratukania ngwatanĩro ya ma, tũtirĩ hamwe na acio maratukania kiugo gĩaku, tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Caitani, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia, twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Caitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo, tũkamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere, no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩembe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we, ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. Ngai witũ arogocwo. Na tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩkuo tũranyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ, na gũkũ nĩkuo Ngai witũ atwĩhokeire kĩgongona, na nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ tũtwaranĩte wega na nĩ tũthiĩte wega nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire na tũgocithie Ngai ũrĩa watũmbire. We ũhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ rũcinĩ rũrũ? Nĩ njũĩ wĩna thayũ mathaa-inĩ maya, nĩ njũĩ angĩ kwao nĩ mathaa matiganĩte, angĩ twĩ mbere mathaa 3, 2, 8, 12, o harĩa ũrĩ na harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, nĩho twatigĩrĩire, na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere narĩo nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ ũrĩa tũkoretwo naguo. Na ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, tondũ no ndĩrakoraga andũ makĩnjĩra ĩ tũtiamenyaga hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩaria akĩratha ũhoro wa Nebukadneza, mũndũ ũgwĩtwo Dario, Danieli, kuoho maũndũ maingĩ tũkĩarĩtie na inyuĩ. Na ngakĩgoca Ngai nĩ kuona andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ mũnabii ũrĩkũ warathĩte ũhoro wa Babuloni kũnyitwo mĩgwate, nĩ mũnabii ũrĩkũ, Bwana asifiwe sana, harĩ ũhoro wakinyire nũ wawambĩrĩirie, Danieli oeire ũhoro ha, maũndũ macio mothe andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo na makĩmenyaga. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno nĩ kuonania wendo mũnene na nĩ kuonania tũtiraruta wĩra wa tũhũ, gũtirĩ wĩra wa tũhũ tũrutĩte. Na nĩ ngwĩciragia rũcinĩ ũhoro wa kũiganĩra ngĩharĩria, ngona kiugo kũiganĩra nĩ kĩhũthũ mũno, no tũtiiganagĩra. Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, no nĩ nguonaga mahinda marĩa tũrĩ, na ũcio nĩ niĩ ngwĩciragia. Nĩ ngwĩraga harĩa Ngai arĩtie na harĩa Ngai anjarĩirie arĩ kĩroto arĩ kĩoneki, nĩ ngwĩraga. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kũiganĩra, na ndona tũtiiganagĩra. Na ta andũ a Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ kũiganagĩra nĩgetha ngatho ciaku igakinyanĩra. Tondũ ũngĩaga kũiganĩra ũgĩaga na manuguniko, ũgĩaga na inegene. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ kamũcara kau gaku, ũgĩaga na inegene. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ tũirio tũrĩa ũrarĩa, ona ndũngĩhũna tondũ ũkũrĩa na gĩkeno. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ tondũ wa ũguo rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no wage gũthiĩ rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndoiga nĩ ngũmũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani tũgĩe na kũiganĩra. Ingĩaga kũiganĩra haha ndĩ, Ngai no age kũnduta rebo-inĩ ĩno andware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega kũiganagĩra. Na thahabu na betha gũtirĩ hĩndĩ cibatiĩ gũkorwo igĩgũtongoria mũtũrĩre-inĩ waku. No ũngĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo gĩkũheaga kũiganĩra na gũkirĩrĩria. Ngakena mũno na ngamenya kamũcara kau ũheagwo ũrĩhaga nyũmba nako ũhoro ũcio ũgathira, na rĩngĩ hihi ũgakĩgũra tũirio. Ta iganagĩra nĩ kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku, iganagĩra nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nyũmba gwaku, iganagĩra nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, na wĩrute gũcokagia ngatho. Ũngĩnegenera mũcara, mbeca iria wĩnacio, biacara iria wĩnacio, no wage gũteithĩka tondũ ndũraria kĩrathimo na ndũrarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ngwĩraga Ngai andeithie kũiganĩra. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũroraga ũkona ta ũbatiĩ gũkorwo wĩ rebo-inĩ ĩngĩ ya iga igũrũ. Ngera Ngai he kũiganĩra. Rĩngĩ nĩ maũndũ nĩ mathiaga ũrĩa ũtarenda na ũrĩa ũtabangĩte. Ĩra Ngai akũhe kũiganĩra na gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũiganĩra kĩagago gĩikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Caitani, na nĩ ũrũthagĩrĩria mũndũ ũkona mũndũ ũcio taiganĩire tondũ ena kĩna na kĩna na kĩna na we ndũrĩ nakĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wahota kuona mũndũ taiganĩire nĩ tondũ nĩ arĩkia nyũmba, nĩ tondũ nĩ agũra ngari, nĩ tondũ nĩ athomithia ciana ciarĩkia, ũkona tarĩ we ũiganĩire. No o mũndũ o mũndũ nĩ aiganĩre o harĩa arĩ. Iganĩra nĩ tondũ wa Ngai, nĩgetha igongona o rĩothe ũngĩruta rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩtĩkĩrĩke. Ndĩrarĩkirie kũmenya igongona rĩa ngatho nĩ rĩrĩ hinya warĩo na nĩ rĩrĩ ũhotani warĩo, no nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra thĩinĩ witũ, Nĩ tũracokia ngatho wĩra ũyũ ndũrĩ ũroka wega, manuguniko tũracokia ngatho. Icio nĩ cukuru ndirĩ na, ĩyo nĩ cukuru na ndirĩ na school fees, tũracokia ngatho. Na igongona rĩa gũcokia ngatho, ngĩka research yakwa na meciria makwa, ndĩronire nĩrĩo rĩtũrutaga riri-inĩ ũyũ rĩgatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Tondũ nĩ kuga rebo-inĩ ĩno nĩ ndaiganĩra, na Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũndutĩte ũkanginyia haha. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ haha ũnginyĩtie. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho. No ũngĩambĩrĩria Ngai nĩ nginyĩte haha, rĩu nĩwona nyũmba ĩno ti ndĩku, ndĩrĩ na mĩrango, ndĩrĩ na ndirica, ndĩrĩ na icicio, no nĩ ndagũcokeria ngatho. Manuguniko. Ndũngĩhota kuma rebo-inĩ ĩno ũthiĩ rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Thiri cia ũtũũro wa mũthuri na mũtumia, thiri cia ũtũũro wa mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nĩ gũthiĩ na kiugo kĩa Ngai. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, atĩ ũriumaga riri-inĩ ũyũ ũgathiĩ riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũcoketie ngatho nĩ riri-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Nĩkĩo ũrona ũgĩteretha na ũgatũra hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakire gũkũ Gathanjĩ Mũnjeme, no no twage kũiganĩra nĩkuo tondũ nĩ gĩcagi-inĩ. Ĩĩ, ona gũkũ tũtiũĩ nĩ atĩa, tũtigũikara mũno, tũgwĩka kũiganĩra. Nĩ ndaiganĩra Mwathani, haha nĩho wandehe. Ĩĩ, nĩ ndaiganĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ kũrĩa guothe ũndutĩte ũkĩndehe haha wĩ Ngai, nĩ ndakwambararia. Ona gũtarĩ thitima wĩ Ngai, ona gũtarĩ maĩ wĩ Ngai, we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũkaiganĩra nĩgetha ũrutwo riri-inĩ ũyũ ũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. No ithuĩ twendaga gũkinya riri-inĩ ũrĩa, na haha tũrĩ tũtiraiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau ũrĩa amba ũiganĩre, na ũcokerie Ngai ngatho, no mũtware karũgendo ka ũrĩa akũrehete agĩgũkinyia hau. Ũmwĩre Ngai nĩ ndaiganĩra, nĩ ndacokia ngatho, na nĩ ndaiganĩra nĩ rebo ĩno ũnginyĩtie, nĩ ndaiganĩra nĩ riri-inĩ ũyũ ũnginyĩtie, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũhotani ũyũ ũhotanĩire naguo. Haha ũnginyĩtie nĩwe Mwathani, nĩ ngũkũgocithĩria haha. Ngai witũ nĩ wa mũbango, na tondũ nĩoigĩte arĩtũrutaga haha agatũtwara harĩa, ona nĩ waiganĩra na nĩ wagacĩra na nĩ wacokia ngatho, ndũkamenya ũkiuma hau ningĩ ũgathiĩ harĩa haiya. Githĩ ndiagũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa ũndũ mũna, ũgakoraga nĩ watwarirwo. Kiugo kĩu nĩ ndĩreciragia ũhoro wakĩo na no ngwĩciragia ũhoro wakĩo ngĩharĩria ndona nĩ tũbatiĩ ariũ na ithe witũ nĩ kũhoya Ngai atũhe kũiganĩra, tondũ tũtũrĩte na manuguniko na tũrĩ ahonoku, na no tũrathoma kiugo kĩa Ngai no no manuguniko. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete wĩra, na wĩra-inĩ ũyũ Ngai he kũiganĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ nĩguo ũrarĩha nyũmba yakwa, wĩra ũyũ nĩguo ũrathomithia ciana. Andũ aitũ mabatara kamũtu nĩguo ndĩmaheaga nĩ tondũ waguo. Ngai he kũiganĩra. Wĩra ũyũ Ngai no ũngũrĩire kaploti handũ, nĩ ndaiganĩra. Ngai akũhe kũiganĩra. Ngari ĩyo ũrathiĩ nayo ũririkane harĩ ĩngĩ watiga nja na kũrĩ ũtarĩ. Ngai nĩ thengiũ tondũ wa ngari ĩno ũhete. Ona ĩrĩa ĩrũgamĩte harĩa Ngai no ya gũgũteithia na ya gũkũgocithia. Nĩ ndaiganĩra nĩ mũtũrĩre ũyũ ũnjigĩte. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ haha ũnginyĩtie. Na ti gũcokia ngatho na kanua, Kana gũcokia ngatho o ũguo sarcastically, tondũ ngari no ĩkorwo ĩtarĩ na insurance. Rĩu ndĩracokia ngatho ngari ĩno ĩmwe ndĩrĩ na insurance, nĩ nyendaga gũcenjania. Tiga maũndũ, cokia ngatho nĩ iyo ĩmwe ĩna insurance. Cokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũhotete kũrĩha bills ciaku, ndũkombete. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, harĩa ũkomaga, kanyũmba karĩa ũkomaga, ona karĩa ũgakũiga gĩtanda tu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũhotete kũrĩha gĩtanda kĩu. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arandeithia mũno mũno ũhoro wa kũrũgama na andũ anyinyi, tondũ ndĩrarora ngona kwĩna kwagaga thĩinĩ wa yuthi, kwĩna kwaga gĩkindĩrio thĩinĩ wa yuthi, tondũ mena comparison ya maũndũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ akũhe direction. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na aarĩ ithe witũ, tiga kwagaga, gĩa na gĩkindĩrio kĩega. Ta rĩu nĩ ũhotete kũingĩra woro-inĩ, na nĩ ũingĩraga ona thikũ icio ciothe tũtararĩ kuo. Nĩ kũrĩ andũ matagaga kũingĩra, nĩ kũrĩ andũ matagaga kũingĩra mahoya ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ andũ matagaga kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, twĩ kuo kana tũtarĩ kuo. Ngai nĩ egũkũruta lebo-inĩ ĩyo, tondũ nĩ ũraiganagĩra rĩrĩa twĩ live na rĩrĩa tũtarĩ live, nĩ ũraiganagĩra. Rĩu nĩ igongona. Nĩ kũrĩ andũ magagaga makoiga, ah, nĩ repeat. Kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩcokeretwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩtwarĩirie. Gũtirĩ hĩndĩ tũtoĩ kuma kĩambĩrĩria Jesu arĩ na arutwo 12. Na tũtirĩ hĩndĩ tũtoĩ Peter nĩ arengire, nĩ atinirie mũndũ gũtũ. Hatũrĩte acokeretwo kuma wĩ kana kanini nginya rĩu wĩna mĩaka 70. No ũkĩiguaga na fashion ĩngĩ. O mũthenya Ngai athiaga aheanĩte ũguũrio. Lebo-inĩ ĩyo ũrĩ ya gũkirĩrĩria, Ngai arokũrĩha ũkirĩrĩria ũcio. Ngai arokũrĩha wetereri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo rekei tũgĩe na gũkirĩrĩria ariũ na aarĩ ithe witũ na gweterera, tondũ kĩagago nĩ gĩgũtũma ũranwo na Ngai kana ũingĩre mehia-inĩ. Kwaga gũkirĩrĩria nĩ gũgũtũma mahoya maku makorwo mahana maĩ marĩ irũtũ, na mahoya marabatarania mũndũ ekindĩrĩte. Magongona mangĩ ndũkũbatara kũruta na kĩagago. Ĩra Ngai nĩ thengiũ, niĩ nĩ ũheaga kwĩhokeka na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. No ti kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkĩnegenaga, ĩĩ rĩu aya mweri ũyũ nĩ wathira narua, ndĩrakoretwo ndaruta 10%, rĩu ĩno anga ndĩngũruta, anga ndikwamba kũruta. Tiga kĩagago, tiga kĩagago. Gĩa na kũiganĩra na mũrũ wa nyina gũkirĩrĩria, matwarane hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ agagaga, ĩĩ ndĩrarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, rĩu nĩ twetie sadaka ĩngĩ na ndirĩ. Ngai witũ nĩoĩ nĩ ũrutaga na wĩ mwĩhokeku. Ngai nĩoĩ andũ arĩa akari na andũ arĩa atana. Ngai nĩoĩ. Ngai nĩoĩ we ndũrutaga kana nĩ ũrutaga. Iganĩra o ũguo ũtarutaga, iganĩra. Irĩhi rĩa maũndũ mothe rĩho. Nawe ũguo ũrutaga, iganĩra na ũkera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. No ũgacokia ngatho mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ Ngai gũkũhotithia kũruta, tondũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ngoro, nĩ Ngai ũheaga mũndũ wendo, Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũira wa ma nĩ Ngai wĩkagĩra wendo thĩinĩ waku na agekĩra mũrigo ũgakuithio kũgũra rapero ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Ngai ũgũkuithagia mũrigo ũkĩendaga na ũtekwenda ũkagũra laptop ĩno. Ndũkanagũre ũkĩnegenaga, ndũkanagũre kanitha karamu gaka ũkĩnegenaga. Iganĩra, waigua nĩ wakuithio mũrigo wa kĩgongona, iganĩra. Kwĩna ũndũ Ngai arenda gũgwĩkĩra na kwĩna level Ngai arenda gũgũkinyia. No ithuĩ tũgũaga kĩgeranio, tũgũaga kĩgeranio nĩ kwaga kũiganĩra. Ĩĩ ira nĩndĩrarutĩte, rĩu ningĩ ũmũthĩ ndaigua ndĩna mũrigo wa kũgũra Bibilia ĩno nene ya kĩgongona. Iganĩra, Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Nĩ kũrĩ andũ maregaga kũruta nĩ tondũ wa kwaga, na nĩ kũrĩ andũ marutaga nĩgetha matũgerie. Bwana asifiwe sana. No we ndũrutaga wĩna ũndũ ngoro, we ndwagaga kũruta tondũ atĩ ndũrĩ, wagaga kũruta tondũ ũrenda na ndũrathwo. Bwana asifiwe sana. Rekei Ngai atũhe kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhe kũiganĩra, na nĩ ũndũ ũkũbatara mũno gwĩcirio mũno. Ona rĩu ũkiumagara na ũkĩhũndũka, ona rĩu wĩ wĩra-inĩ, tiga kũnegena nĩ wĩra ũcio ũkĩonaga ta ũraherithio. Iganĩra. Bwana asifiwe sana. Kũiganĩra nĩ igongona rĩega rĩa gũkenia Ngai. Na ndakwĩra ti Ngai ũnguũrĩirie ũndũ ũcio, no ndĩrawaria ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa ndũmĩtwo njũke ndĩmwĩre nĩ ndĩmwĩraga, na maũndũ meho maingĩ marĩa meho, no ndĩrenda kwamba gũkĩria meciria maku, gũthagathaga ngoro yaku na ũiganĩre, tondũ mũgambo wa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũũigua. Kiugo kĩa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Wĩhokeku wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere na kuonekana. Tha cia Ngai no igũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩrĩra. No rekei twĩrute kũiganĩra nĩ tondũ wa maũndũ mothe. No ũkĩruta igongona o rĩothe, ndũkanarute na manuguniko, ndũkanaheane na inegene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ arĩa marĩ ake, arĩa mahĩahĩaga nĩ tondũ wa maruta. Ngai nĩoĩ, na Ngai nĩoĩ ũyũ rĩ, ona ũngĩtinda hau ndangĩkũhe ona maĩ ma kũnyua. Ũyũ rĩ, maĩ make amaroragia kũrĩ diviners. Ũtonga wake endaga kũrĩa kũrathĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa kũgwetwo rĩtwa. Ta niĩ ũngĩtĩkania na niĩ no wĩthekere ũthire. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgano rũrĩa andũ mendete kũganwo ndikoragwo naruo. Githĩ ti Ngai warutĩra wĩra ũcio? Iganĩra. Githĩ ti Ngai waku watungata? Ĩĩ, iganĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarute igongona rĩothe ũgĩciria nĩ gĩthire wa nding'ũri ũrarutĩire kana wa ngarĩ wakurie. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩa na kũiganĩra na ũgĩe na gweterera. Ũrĩa guoko gwaku kuomotho gweka nĩ gũtige kũmenyithia kuorĩo, kana ũrĩa kuorĩo gweka gũtige kũmenyithia kuomotho. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa online, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Wega ũrĩa wothe wĩkĩte ndũkũũrĩra thĩ, ũtana ũrĩa wothe ũtanahĩte ndũkũũrĩra thĩ. Gũkirĩrĩria kũu ũkirĩrĩirie gũtikũũrĩra thĩ na ti gwa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka kũu wĩhokekete gũtikũrĩra thĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, iganĩra, tondũ nĩ ũrenda kũrutwo rebo-inĩ ĩno ũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Iganĩra na weterere Ngai, na wambĩrĩrie gũcokia ngatho nĩ hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩre Ngai nĩ ndaiganĩra, nĩ ndacokia ngatho. Kwaga kũiganĩra nĩkuo kũratũma ũterethe hau ũrĩ, na ũgũtinda hau ũgĩteretha ta ngari kũrĩ mbura. Amen. Ngai witũ aromũteithia, na tondũ ndikwenda mũterethe, ariũ na arĩ ithe witũ mũrĩ ahoro. Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩ ega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ngoro ya kũiganĩra, tondũ hau nĩho tũracukĩrwo rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũrutwo riri-inĩ ũcio tũrĩ tũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Iganĩra hau ũrĩ, iganĩra ũndũ-inĩ ũcio, na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Na andũ matigage gũthangania. Ũngĩgathiĩ ũkore ona nĩ twetia sadaka, nĩ twetia sacrifice, nĩ twetia, na ndũrĩ, ririkana ira nĩ ũrarutĩte. Ririkana rũciũ nĩ ũbangĩte kũruta. Ririkana. Ndũkanaigue ũtarĩ ho ũtungata-inĩ. Wĩho ũtungata-inĩ. Ndũkanaigue wĩ out of place. Igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndakwĩra rĩngĩ ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtirĩaga irio cia mũthemba ũmwe hĩndĩ ciothe. Ũguo Ngai agũteithie na akũhe ũũgĩ na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Menya we nowe Ngai ambararagia, na nowe Ngai atugaga, nowe Ngai ekaga maũndũ mega, na nowe ũgocithagia Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũngĩkĩaga ũmũthĩ rĩ, ũgũkĩmenwo nũ? Ona ti kwaga tondũ we ndũrĩ mwagi, no ikorwo itirĩ hau, ciĩ harĩa irĩ, ciĩ thitoo. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ gũkũgĩa na ngũrani. Nĩ gũkũgĩa na ngũrani. No ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno, no ũcio nĩ ũguũrio. Niĩ rĩrĩa Ngai anjĩrire nĩ ngwĩkĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ na ũyũ, ndareheirwo mũndũ. Amwe marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ngĩrwo nĩ wona ũyũ ĩ, nĩ ngwĩkĩra ngũrani yake na ũyũ. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ rĩ, ndarĩ ũhinga. Ngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ rĩ, ahana ahana. Tondũ ũyũ rĩ, ndehagĩrwo mbica cianyu rĩngĩ ona ngatinda ngĩtheka ndĩrĩ o nyiki. Ũguo rekei tũgĩe na kũiganĩra, nĩgetha tũrutwo riri-inĩ ũyũ tũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno, na Ngai amũrathime, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega ũtũũro-inĩ wanyu. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, iganĩrai. Na ndũgatũre ũnegenaga nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Maandĩko moigĩte rũgama na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 na tũrakinyire harĩa kamũra-inĩ ka 7, na nĩ gũcokera tũracokerire, nĩ twathomete tũgaikũrũka ũguo tũgathiĩ mũno. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithia, ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa mekũrũmwo moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie o magĩthaithanaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Ithe wa Isiraeli, nake Iburahĩmu nĩwe irigithathi rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Handũ haha nĩ ndĩrendaga gũcokera rĩngĩ, ona reke tũracokerire ũhoro ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ ũhoro-inĩ wa Covenant Players, nĩ ndathomire handũ haha na ngĩthoma rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai nĩ akunũraga matũ, Ngai nĩ akunũraga matũ ma andũ ake, akamahe ũhoro, na ũhoro ũcio ũkaiganĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũhoro ũcio ũkagĩa na ũũgĩ waguo na ũmenyo waguo. Ta wĩcirie ũhoro wa kũrutwo bũrũri wa gathigathini, ta wĩcirie ũhoro wa gũcokererio ũrutĩtwo ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Githĩ ti andũ arĩa othe moimagarĩte? Bwana asifiwe sana. Iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao. Gũtirĩ kĩonje gĩaku ũgatiga rĩrĩa ũgũtua gũcoka bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũgũtiga, ona mũtumia waku ena nda ndũkamũtiga. Ũhoro nĩ ndawĩciririe mũno na ũkĩndĩa mũtwe mũno, na nĩ nyendaga rĩrĩa ndĩreciria na ngaigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũka kũhinga, na ũcio nĩ ũrathi. Thĩ yothe nĩ ĩkwagaga, wonage nĩ kaba kwanyu. Thĩ yothe nĩ ĩgũthingitha, wonage nĩ kaba kwanyu. Ngai nĩ atũteithie. Thĩ ĩno nĩ ĩkũinainio nĩ mwene ũhoti. Kwĩ hĩndĩ ũngĩeciririe hihi wathiĩ bũrũri wa Amerika, wathiĩ bũrũri wa UK, ona nĩguo na ithuĩ tũratigire gwĩciria ũndũ ũcio ndagĩka-inĩ ĩyo, ndagĩka-inĩ ĩngĩ, mũthenya ũngĩ, wathiĩ twaigua wĩ bũrũri wa nanja tũkamakaga. Niĩ tani ndeciragia mũheagwo mbeca nĩ athũngũ o rũcinĩ, o mwatũngana na mũthũngũ agakũhe ndora, nĩguo ndeciragia. O mwatũngana na Mũamerika, kwĩ hĩndĩ meciria marĩ ũguo, kwĩ hĩndĩ meciria marĩ mũheagwo indo. Tũticiragia nĩ gũthũkũma mũthũkũmaga, na ndĩraria ũguo ngĩrutana. Tũtieciragia nĩ kũnoga mũnogagĩra mbeca cianyu, na mũtũrekagĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtieciragia ona ta mũkoragwo na bajeti cianyu, tweciragia nyũmba cianyu ta mũrĩhagĩrwo nĩ athũngũ, tũgeciria ta mũrĩhagĩrwo tondũ atĩ tuĩ athũngũ nĩ aheani, nĩ aheani mũno. Tũtiamenyaga nĩ thigino mũitaga nĩgetha ũhote kũgũra gacati kau wĩnako. Tũtiamenyaga nĩ thigino mũitaga nĩgetha ũhote gwaka kanyũmba kau ũraka. Kĩndige gweta kanyũmba, nyũmba ĩyo ũraka, no tũrĩ o ũrutani-inĩ. Ndĩrenda kũhũthia ũndũ ũcio. Na we ũraka nĩ wĩkĩte ũndũ mwega na nĩ ũreka ũndũ mwega, tondũ hihi ũngĩkaigua nĩ warũrĩrwo nĩ bũrũri wa ũgeni, wende gũcoka kwanyu wĩna ha gũka gũikara. Na rĩrĩa ũgoka ũkuĩte kĩonje gĩaku nĩ ũkona ha gũkĩiga. Rĩrĩa ũgoka ũkuĩte mũtumia waku ũrĩ ihu nĩ ũkamuonia ha kũhurũka, eterere ihinda rĩake rĩa kuohoka rĩkinye. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia ao, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa mekũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mwanagereria ciana cianyu ruo-inĩ, magĩcoka mũndũ ona angĩũka na mũtumia wake ndangĩona ha gũkoma, ndangĩona ha gũikara. Nĩ njũĩ andũ aya nĩ mahũrĩirwo nyũmba mbica ciene. Tũtirarĩ na ruo rwa mbeca cianyu, na Ngai atũrekere. Tũtirarĩ na ruo rwa mbeca cianyu, tũtireciragia nĩ thigino mũitaga, tũtireciragia nĩ mĩnoga ĩkoragwo ho. Ithuĩ tũtireciragia atĩ no ũcinũrwo nĩ mũthũngũ hau ũgĩthũkũma ũrakare. Tũtiroĩ, tũroĩ mũthiaga mũkarara-inĩ mũkaheo mbeca ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ. Ũguo na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrohĩgire. Aciari aingĩ nĩ hĩndĩ marateng'era kũnyitĩrĩra ciana, na ti gũtuku, manyitĩrĩrei. Nduma ti nyingĩru. Ona ndagĩka ciahĩtũka 2 kana 3, iganĩra ici itigarĩte cicokanĩrĩrie cio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ thĩ yothe maũndũ nĩ maritũ, thĩ yothe maica nĩ mongererekete, na Isaia nĩ onete ũndũ ũyũ, Amosi nĩ arĩtie ũndũ ũyũ. Ũhoro wa andũ gũtũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩĩrirĩria na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ gũkorwo matarĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, na ithuĩ tũrerirĩria gũka na kũu. Amen. No mũndũ aririkana ndarĩ gathũnũ, ndarĩ kanyũmba na arĩ ka rumu ĩmwe, akarigwo ndĩrainũka kũ. Iganĩra nĩgetha Ngai akũrute rebo-inĩ ĩyo agũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai arokũhe nyũmba yaku, Ngai akũhe mũgũnda waku na akũhe nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagũre ploti ũkĩendagia, nĩ ũgũre wake. Ndikwenda ũhoro ũcio wa kũigua atĩ ndĩrenda atĩ kũgũra he twĩrĩ tũtatũ ndagũrĩte ndĩrenda kwendia kamwe njake tũu tũngĩ. O hau warutĩte mbeca cia kũgũra icio 3 no cio ũkũruta cia gwaka. Nĩ tũkenete mũno na nĩ ngenete nĩ tondũ wa andũ arĩa tũthiaga kũhingũra mĩciĩ yao. Na mũndũ ũngĩrĩa thigino yaku nĩ mũrume, mũndũ ũngĩkũhenia tĩri-inĩ waku mwako-inĩ waku nĩ mũrume. Ũguo rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa raini tondũ ndĩmĩcokerete maita 2 3, ndaigua ngĩkwĩra nĩ thomete kiugo nĩ thomete, ndiugaga nĩ thomete nĩgetha ngenie mũndũ. Na ingĩigua ũndũ nĩ waritũha ngoro-inĩ yakwa nyendaga kwamba gũkira na kũ meditate. Tondũ ũhoro wa kwĩrwo atĩ mũkarehane nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua ciao, Ona atumia ao arĩa aritũ, arĩa me mahu. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa mekũrũmwo moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ hanini. Ũngĩra andũ rĩngĩ mage gũtaũkwo na mage kũnyita, no nĩ wega kwaria, tondũ mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ ũndũ rĩrĩa wona na rĩrĩa agerera thĩiniĩ waguo. Nĩ ndona andũ makiuga haha nĩma, ona nakuo kũritũhĩte mũno. Kũndũ guothe nĩ kũritũ, thĩ yothe nĩ nditũ. Matukũ maya mena thĩna mũingĩ, mena kĩeha kĩingĩ, mena maithori maingĩ. Nowe waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ndũkũrĩra Akalidei makĩrĩra, ndũgũcakaya ahoi mĩhianano magĩcakaya, ndũkũigua ruo Afilisti makĩigua ruo, ndũkũrĩa thĩna Amisiri makĩrĩa thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kwĩbanga, na Ngai nĩ akũhete ihinda ũhũthĩre ũũgĩ waku. Ũgĩe na handũ ũngĩta haku, tondũ nĩ kũhiũhaga ũkarigwo gũthiĩ nako. Na he hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya kwĩ hĩndĩ mũndũ atabataraga irio cia kũrĩa. Kwĩ hĩndĩ maũndũ mateng'eragia mũndũ ũkaigua ndirenda ona kĩ, ndĩrenda o handũ ingĩkoma tu nyone nĩ gwakĩa. He hakwa ndethambĩra hau, ndakoma hau gwakĩa, handũ ũkaigua ũguo noguo ũrenda. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na amũhotanĩre. Reke tũingĩre thĩiniĩ wa raini ya 9. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie o magĩthaithaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kũndũ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Reke tũingĩre raini ya 10. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno, muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkamacokereria na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Nĩ ũndũ Jehova nĩakũũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomirie ũhoro ũcio, no Ngai nĩ ararekire njokere kiugo gĩkĩ. Ngai nĩ ararekire njokere kiugo gĩkĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ũtũkĩrĩtie hinya-rĩ, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ egũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũtũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ egũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũtũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩ egũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũtũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twathomirie ũhoro ũcio, ngwĩciria nĩ ũraririkana. Ngai nĩ egũkũhonokia na akũrute moko-inĩ ma mũndũ ũcio ũgũkĩrĩtie hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũruta moko-inĩ ma mũndũ ũcio ũgũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkũruta guoko-inĩ gwa thũ yaku. Ngai nĩ egũkũruta guoko-inĩ kwa mũndũ ũrĩa ũgũtoretie na agagũkĩria mũno hinya. Ngai nĩ egũkũhonokia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania ũrĩa tũthomete Jeremia 31. Nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri o na rwa ng'ombe, o nacio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha orĩ orĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ 13 hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. O nacio ngoro cia athĩnjĩri-Ngai nĩngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũririkanĩte ũrĩa tũrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩno. Twĩ thĩinĩ wa 15. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Nĩ twathomire na hau nĩ twathomete maita merĩ matatũ, tũgĩthoma ũhoro wa mũgambo ũcio ũraiguo Rama wa maithori maya, na tũkĩaria maũndũ maritũ, maithori maya ma kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Jehova ekuuga ũũ, wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra, onamo maithori maku matige onamo maitho maku matige gũita maithori, nĩ gũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ningĩ ciana icio ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Ningĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩho gĩa atĩ ũhoro waku nĩ ũkaagĩrĩra thutha-inĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nacio ciana ciaku nĩ igacoka gũka ikinye bũrũri ũyũ wacio kĩũmbe. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũciaro rwaku rũtikũhurunjũka, aciari njiarwa cianyu itikũhurunjũka, nĩ igũkinya bũrũri ũrĩa ciĩrĩirwo nĩ Jehova Ngai, na ikinye bũrũri ũrĩa wĩ wao kĩũmbe. Reke tũthome laini ya 18. Ti-itherũ nĩ njiguĩte Efiraimu agĩcakaĩra we mwene, akiuga ũũ, we nĩ ũherithĩtie na niĩ ngaherithio o ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo. Ngarũra ũhũgũre na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo, nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Mwathani arogocwo, nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũgarũre mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ngai witũ nĩ atũgarũre ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arokũgarũra mũiguĩre-inĩ waku wa maũndũ. Ngai arokũgarũra muonere-inĩ waku wa maũndũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Amen. Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũgarũra. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩrokinyanĩra. Ciana ciaku itikũhurunjũka. Ciana ciaku itikũhurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ririkana Efraimu nĩ mũriũ wa Jusufu na nĩwe wathire gwĩtũria bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efraimu. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio nĩ tũthomaga mũno nginya ona thĩinĩ wa New Testament, ũhoro wa Efraimu bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ũrĩa wathire gwĩtũrio nĩ ariũ a Jusufu, Efraimu na Manase. Efraimu agĩthiĩ gwĩtũria bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekũreka mũtĩ waku wa ngingo ũkume. Macoki marĩa wohetwo namo Ngai witũ nĩ egũkũruta. Mathangania marĩa wĩ namo tiga. Ruo rũrĩa wĩ naruo rũige thĩ, reke rũgũthire. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo na ũhotani ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire naguo, ikara o ũhũgũkĩte ũkĩmenyaga na harĩa umĩte nĩ Ngai, harĩa ũgereire nĩ Ngai, na haha ũkinyĩte nĩ Ngai. Atĩ na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Njikare ngĩmenyaga harĩa nyumĩte nĩ Ngai, haha ndĩ nĩ Ngai, haha nginyĩte nĩ Ngai. Atĩ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Rũciũ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa raini ya 19 nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩu. Ngwĩciria rĩu nĩ tũnyitĩte maũndũ mothe. Tha nĩ ciaku Ngai wa igũrũ, na ũtugi nĩ waku Ngai wa igũrũ. Wĩ mwĩhokeku mũno ng'endo-inĩ citũ ciothe. Tũhe kũiganĩra lebo-inĩ ĩno tũrĩ, na wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho nĩ tondũ wa lebo ĩno, na nĩ tondũ wa hau tũkinyĩtie, nĩgetha ũtwĩhokere riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ njũĩ ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, tondũ ngiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke ĩthambie na there. Athuri aya matiagĩrĩire na atumia aya matiagĩrĩire, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi matiagĩrĩire, no mathambie no matherie na thakame ya gatũrũme. Reke twĩhũre na thutha Ngai, tuone mawĩko maku, tuiganĩre haha tũkinyĩtie. Tũgũcokerie ngatho mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũrute riri-inĩ ũyũ ũtũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Tũiga wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kwaria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci igũcokerere. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twanakua ngoro, twanoragwo ngoro, twanaririkanio mahĩtia na mawaganu maitũ, no we tondũ wĩ Ngai wanatũrũĩrĩra. Na ithuĩ nĩ tũkũrũgama kuma rĩu gũthiĩ na mbere, twĩhũgũre na thutha, tuge ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twĩhokete, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka, na ũreke indo ciao itikahurunjwo nĩ caitani. Ũreke indo ciao itikaharaganio nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me mĩciĩ-inĩ yao, me biacara-inĩ ciao, me mawĩra-inĩ mao marĩa mandĩkĩtwo, na arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no tũmenyerere nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũnyite guoko na amũtongorie. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.